mwana nina toigata umai sikirito oh igaikina hani Kayore Toreda Nino vengetia dorosito ene venga yore torera eni ainenere ponire cura dani akoiwe soka duga agia higa rekanya maya doku makanya ene venga yore torera ocho no sai ore torera ene venga ya ene mati wakayo se wa no kiye akitu te kore no ene kenero to me te como ene koinaru polo motoya ene mati wakayo se wa no kiye akitu te kore no kenero to me te como akene do ira mwadani Jerusalem, Hallelujah.
Siana siani kutamunya ele amatomile more hade ogachira nekeli likano ele amapoliro koboile ela kwa kwa teba kwera ine eli wana matobe karogama shamekele wako kwa gai haya. Jerusalem,
Provision Land and Properties Limited ni kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Twina broti Matu Kivandini, Masiga bypass, dakika 10 kuma Matu town, cia mũigana wa 50 by 100. Thogora nĩ 250,000 na no ũrĩhe kahora na mĩeri 6. Waigira deposit ya 100,000 ũrĩhe 285,000. Broti ici nĩ ikuhĩrĩirio nĩ maĩ, thitima na macukuru. Horo makiria tucerera ofisi citu muciĩ munene wa Thika, nyumba ĩtagwo Clearborn Towers, kũrigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Mururumo and Kigooco coming to you live from Seattle, Washington. Don't miss out. Oh,
kumobi wake na waiguru yote ketema wado maigena mega ona manene itake okarotari Pacific TV na Kiarie wa Prestige. Mururumo and Kigooco coming to you live from Seattle, Washington. Don't miss out. Okay, mother, okay, my
right. Thank you so much. Murra Pacific Web TV. We say na kahida kagito shokereria nigetha tukorwo tukinyitanira nawe. Kigooco gicikite nginya tutire igwa tutugenda gutigithia nuria kigooco iki gicikire no Ngai ni mwega nino mwaka tugithie break nigetha tugikunde tuma nigetha tugie na energy ona ngari igithiaga petrol station na igekirwo maguta uguo na ithuĩ riu ni kahinda kangi na ithuĩ twenda twikire maguta petrol na diesel na wiro na kerosene na icio ingi ngacokeria Ngai ngatho kuma kahinda karia twatiganire nawe na nginya riu twacokeria nigetha tukorwo tukinyitania nawe o ringi wi mundu wa bata na nigutamburaga muno nakio ngwira hindi ciothe ndoka guku we kwanja we uratwirorera muthenya wa muthi wi mundu murathime hallelujah we mundu murathime ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya wa muthi ni muthenya wa bata ni muthenya mwega na ni muthenya murathime na tukuwa muthi na maka turathimwo ithuothe turathimanirwo ithuothe nawe muthenya wa muthi wabere nyambe guririkania gibindi giki gitu gikorwo sponsored ni kana gikorwo sponsored ni Provision Lands and Properties Limited na gakwira ni company ire kurehegera migunda na bei area we ungihota kugura as we talk mena migunda kura mwena wa matu kundu gwetagwo ta Kivandini Masinga bypass na ndakurio kone 50 by 100 makwendagira ciringi 250 na gikorwo ni urenda kwiherega installment or kwimgundu kiugaga nie ngihota ku avoid basic ciothe denyika so Marihaga no hota kurehana installment so the good thing ne kwananiria na Provision Lands and Properties Limited ndakori office ciao ri ikora kura mwena wa Thika nyumba itagwa ta Claiborne Tower opposite customer care Safaricom room number E9 kana no mahorena beno ya thimo nigetha mukoro mugicommunicate 0797 331 355 0797 331 355 faraniria na Provision Lands and Properties Limited ndakora no ni kambuni ire rakorera migunda na jirajega Otu hau rigi wena ugaga muthenya wa muthiri rigi no nyende kugia na kamugunda kure mwena wa kwi Mumbatha kure kwina kaurugari we ni kundu kwega ni kundu tariu ndathi kundu ona ni kundu yani ni kundu kwega warora ni kundu nginya ngiiga rigi biashara na ki riu ri ana ina Featherlands Ventures Limited ila no ni company ira kurehera migunda kure mwena wa Malindi twari horo wa Malindi as we talk Amani Garden hare hakwe na Jirore Shopping Center ni hau hakwene tuge takindu ki 15 minutes kuma Malindi town oguo ri urero wikinyie kura wani migunda na hiyo gikonu wendari kamugunda nawe 100 by 100 mako rishingi ngiri mana meri ma 50 taigwe mani 100 by 100 iki ni kiama kwenderio ciringi ngiri mana meri ma 50 nikiwetereire ananeria na Featherland Ventures Limited makaro kura mwena wa Roiro opposite main stage Nyongo House first floor wananiria na Featherland Ventures Limited nigetha mukoro mukiara niri nao na kana hii no mahurire namba 0798384040 0798384040 kana no wananiria nao www.venturesland.co.ke nigetha mukoro mukiara niri nao no mena migunda mega so hakikisha umepata kakitu nilikwambia hizi vitu lakisigira nawe moko-ini maku ndukauga yatodo ngene makire magire na we nduri ragia hihi muthitho kana we tariu we wakire guku mwena wa US ukainuka oguo hihi utagita kanyamu is the time now ukorwo kigia kamugunda kure mwena wa Malindi na ukikienda mwena wa Korea kiodo wetagwo Masinga bypass ni dai kwira horo wa Provision Lands and Property Limited. Thank you so much na Ngai ni mwega gacokereria kahinda kangi nigetha tukorwo tukinyitanira nawe na ndrona jesi yakwa have very good and very smart and wonderful guys you look so smart. Yes, ni ndrakena muno ngimuona oguo. Taina kihara gucaina. Ni Ngai. Wetagwo wira Ngai. Ni muona kihara gucaina. Ni Ngai. Ucio ni mundu murathime. Wona kihara ta kiu. Producers mugera haki. Kihara kiu. Andu maone. Kihara kiu ti kihara hivi. Kiu kia ni kia. Eni. Na wendete kunyigagira mundu. Kihara kwa tigana. All right, thank you so much. Thank you so much. Kiu kihara ni kiega. Ni kia eni taine konyoroka. Keure akire kiega he mundu atiria atiriri ndio type different ya iha yes kia mundu uri nywa njohi muno ndona hari ogerete no gya ku ndikwenda na topic iyo ndo ndamenye gya ku ni gya kire ndamenye gya ku ni gya kurathimo na guthoma nima hallelujah yes all right thank you so much gacokeria Ngai ngatho atiriri no mwamenya wiki ira ri wiki ya Valentine eni uratwaritwo ku fedha we wewe tutienda watu wetu wako ndo unatwarwo kana chini ya maji wende ame nduge twarwo handu ukora kuria kurite ri ndigo cia thaa ici no ne mundu ungi mutwara handu on the contrary ni ndiratwaritwo aya eni ndagithiite Kenya aya yes no ni kurota
ugo rathire kiroto-ini ni wega uguo ni moe maundu ma Valentine ni maundu mangi ma mageni na ndirarikana before that ri kuria mwena wa Gitangwanyi kuria mwena wa Gitangwanyi ri arume gutana kinya Valentine ni kwagire na kindu gitagwo mini men's conference unofficial yani mucemanio wa men's conference unofficial yani ti uria akiria no go arume aria ma Agitangwanyi magakinyitana na ciamani akauga macemanie handu nigetha maranirie Valentine mitaneka atia itanakinya na arume Gitangwanyi ni andu mendete gutia ciamani muno mumerire kwa wingi hore kihura horo ni ihurire na ciamani akiuga thengiu muno ni undu wa guka muthenya wa muthi mwena wa Gitangwanyi men conference unofficial tondu ni official men conference ya yukavira ni na yari unofficial no uria tukigena ka emergency tuge muthi tucemanie twaraniri tumaundu twiri tutatu na riu ciamani ri akira andu no muthenya wa kawaida tondu he maundu meri ndenda twaranirie inyuo uguo muhana na akiuga tutanenderea ri akiuria hihi we wirigite gu text mwendwa waku kana you love I love you kana kumwandikira kaundu kega ka wendo ri akinegera maiko no thi gukia uguo kuri andu andu makianji kuga nie mundu uge ake makiuga nie ni last week ake akiuga ni last year akiuga ni August ake akiuga ni ki andũ matierega andũ matierega ni anini muno merigite andũ matwikire busy na maundu mao nginya matirikanaga ki kwira mundu mwendwa wao I love you so much honey baby you know what my sweet pie you know what my burger my hot dog you know akimera atiri thank you so much ni undu wa kahinda kau muoya riu itanenderea na mbere ri ndendo mundu arute thimu na mucemanio andu magika ati mona message iria ciacoka riu arenda na message iria ciacoka akiambakira atiriri andu ni marute thimu maruta thimu ri mabe ma text edwa ao omundu wa text I love taruni you ngandikira wakwa I love you my sweet honey my sweetheart my no tomato gekira sauce ni no gekira to emoji turi ako ni to kana to ngoro kure to mucari hau gatagati omundu akina akimaenda ikata ithano ugiaka mwita my guava my biriganya my what my etagwa te tudereja muno niriku kiria kanyondore my kanyondore yes all of those akimera mundu yake atia omundu atume wake magituma na kira DJ ndamahenda kacigana DJ ikira rwimbo rugithia na mbere ri ndaika te muci ukianjika kuiwa mirurumo ya message igicoka no choka irachoka alafu ule akianjika jamani horete haria akianjika kuigwa andu magitheka mundu athoma message agatheka matumirwo message njega njega niki urakiaria ndũrakikuheruga no message cigira marero you baby too I love you so much uria ciamani akiuga atiriri DJ abohorerie rwimbo DJ akihoreria rwimbo agicoka group kwari na inegene akiuga order horo nurakiona horo arume haria akiuga atari uri o mundu ni message athome anegere mwe o mundu ethimu yake anegere murata wake ni ndona gwati mathome na gugituika atiriri ni gutwathuria tandatu haria mbere moke mathome message cio ki uria yacoka rake no gwati na mbere aneo microphone no ugire atia ake athometwo atiriri mundu wakwa ni ki wari gia guthukira iyo ni wari message ya mbere ni mundu wakwa ni ki wari gia guthuki ugia kamera we ake uracokerire bangi ndona message iracoka ugia kauga ni njwire message cia nguba to thimeire ndungiona ngo ugia kamera atiri we ngewe na depression ugia kamera atiri kai wate bao ndithia u bebe ndikola mundu maku na gwiciria hari we wacokirio akiuga atiriri ni ihuringi wahirana no wamuico ni gatha ciamani aria ngithi mucemani icio wandikirwo atiriri wakunjira message iyo ugutumagira u mathiko maku ni njuma ciamani akiuga mucemani ucio mambe arugame oguo andu mambe mainuke kwao makere andu ao ni mekite atia mambe maiguithie lava ciao uria memekite atia ni twatwikire bizo muno na maundu mathi nginya tukariganagirwo ni ku no yakinya ni mweri wa Valentine like turirikanage ati twina andu
Taru ni ngethemere ndege yakwa. Eh. Ni ndagika. Honey, I love you. You are the best. You are so beautiful. The apple of my You are eye. angel, you know what? You are the lily of the valleys. Imagine. You are my avocado. You do all those values things. All those with the values things. Yes. You are my gold. You know what? Without you today, I cannot can die. eat. I can't die. Oh my. Anyway. No ni tokwenda tuone thimu yo. Messages yo cia kwa. Nisi yakwa titobi moine. Muno cia kwa ni calls, no? I calls na gatia. Na kamera. So let me tell you, sometimes no wega tugakinya handu, tukaririkana handu aria matwendete, na handu aria twendete. Aga tu time, uka appreciate mundu ucio. Murutanite ringi nake kuraihu. So sometimes no wega ukoya tugathimo uka mu surprise. Mu surprise again I love you. Na riri, riu tari no na aria macokagia. Uguo ni kuga mundu ucio na manderi ona kindu ta kiu. Igwa kinya wanoria ka wacokeire arigwo ni kigwathie. Ni kigwathie kai mundu akwa hitana. Kai navi yakiria yaringana na yakiria. Si kimako gitari kioneka. Matuko ya kimako kihana kia metha. But we thank God. Riu ri nacokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ngi ndamenya andu ni maingirite na fujo ndenda guthoma some comments iria cikoretwo cingirite tondu andu ni mokaga mama tugakenerera andu aria maratu follow itigwo uguo ni undu wa bata riria tureka uria turathoma ndona mundu right Margaret Ndwati arauga hello guys kigoco itu kigoco itambe na ekera tu no ne confirm witu muno Margaret Ndwati Ngai haria kurathime ni uko gitu follow muno Washington Mashari arauga kazi safi Karaoke Keta kauga hallelujah na kira tu emoji turia twako dance uguo ginya ngue gataruka ongereta Jacinta Wajiro arauga 100 kwa 100 munamuguza 100 kwa 100 Anthony Maina kigoco mwaki hallelujah tugacokeria Ngai God thank you so much Anthony Maina Irene Jockey official arauga be blessed ongereta Caroline Jere arauga kigoco ni mwaki kiracika gucika na tugacokeria Ngai God ni undu ni gukorwo mukiingira mutikarige no subscribe kora mwena wa Pacific tuga twita ta Pacific Wave TV USA na Ngai ni turathimite nikio twi haha kigoco ikiri ni kibambaga na ni jokeria Ngai ngatho muthenya umwe ri kuria ta Mombasa kuria Kenya Mombasa ri mutari umwe ri agiuka akiuma thi cianja na agiuka kuria akienda akakwena gwita cihota gote guko iria rikinyire gwita goda na iko hegerere-ini kugororo na hegerere ciothe igana maĩ marĩa nyuaga bata no understand na agikombora kanyumba agikombora handu ka lodging handu arerora ũguo kona irio ũrĩa riroka rikarehe tũmaĩ nona ũrĩa iria rĩthia thutha igacoka rigoka rikahe tũmaĩ ha mbere agikara atobrokite tumagoro gweroreire akihurwo ni kaupepo ka bahari na ikarete ogwa cuthiririe ri akiona kamundu kanini tondu akirio haraihu hanini na kiri akona kamundu karainama gakainamuka kamundu gakainamuka na akiuga atiriri reke akuhiririe nigetha one exactly niki kirathi naki na mbere akuhiriria ri aikona ne kairetu kana ke hau Kararo thamaki iria irareho no iria riathi uguo riukaga rehete kindu yothe riu thamaki ciarutagwo iria-ini ikarehwo guku miena-ini ikanji gwetha guthio ingi igakua no iria tarakua ri kairitu goka gakamioya gakamicokia iria-ini iria tarakua kairitu goka gakamioya gagacokia iria-ini mundu uri uka akimuria ati how foolish are you little daughter akimuria niki akimuria iria riri no amenya muhaka uyu uthiete nginya ku wothe uraruta ni wira watu tiga gute mathaa maku tigana na thamaki kairetu no kareka aria gakiciaga gicaka atia gagicicokagia riu akimwira gocio ni wira stupid ri kairetu karugamete oguo ri kamurorete ri thamaki ari hau ri kuguri-ini gwake ikika atia ikinyagunyia akimwira murorete akimwira no na neno umuthi ndiramicenjeria muturire akimiki mai-ini muthenya umuthi ni wega agikorwo we no hote gucenjeria mundu muturire handu hothe iriga dress urero ni wira wa stupid wa ruta kana wira utangiteithia society kana ki ago ni mundu ungihota kurera cukuru handu ri na ni aremereirwo you just do it cenjeria mundu ucio ngimuturire ika wega wetiga utindane okirwo hihi uraruta wira utari na faida atia kio sigani you just do good and good will come back to you. Thank you so much. Ohange haragiriria ni ndirenda gucokeria andu othe ngatho
ni undu wa go subscribe na ndore the ma ni ndirahoya andu make sure ati ni meta ginya shosho wao ginya anko ginya auntie ginya cousin wa brother sister ya brother cousin wao ya cousin na ule hiketio ni mamu wao no na shosho wao exactly acio there ni turama invite nigetha mukoro mugi subscribe kore mwana Pacific TV USA nigetha tukureta mucio munene nikenaga muno ria ndrona andu magi no ya gukura tu hamwe tumite haraihu na rutu kinyete haha mutunyitereire ogu hasa fans tugacokeria ngai gatho muno ogu ri remember to subscribe to our TV Pacific TV USA na tukariganirwo show ni Mururumo wa Kigooco live from all the way Seattle USA na tugacokeria ngai gatho ni undu wa gukorwo nawe haha ni ndimwirire horo yake na nditobe tuthie break yo hanini nigetha tugicokereria twendere na Mururumo wa Kigooco ushika nigetha turathimo ithuothe kana atia niguo producer tutware break. Thank you. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Menyuge na neta, Shiaraya. Pacific Waves Radio. Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Ya bere naga kuigana naga musamo eduga kwegoro todeka ya keri atumia guria mwenaku dina ndumiriri yanyu ni mui heo cianyu kumoaria kiambiriria guria mwiraga niki hihi mwihuthagia niki na niguo muri andu abata atumia mwembere eni uyu ngetwa Jinlea ni muthikiriria woma wa mitambo eno mihurani thiini wa America thiini wa itura ria Seattle etagwo Pacific Wave. Ngai akurathime ukimithikiriria ona we thikagiriria uguo thikagiriria tukarathimagwo hamwe nawe ndukiendwo ni Ngai. Provision Land and Properties Limited ni kambuni yoikaine na wendia wa migunda. Tuna broti Matu Kivandini, Masiga bypass, daika 10 kuma Matu town, cia muigana wa 50 by 100. Thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya 1,100 urehe 285. Broti ici ni kuhiririo ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearborn Towers, kurigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. What do you
What do you want?
Thank you mono Mururumo Pacific Wave TV USA ni kahinde kagitwacokeria ni getha tukorwo tukiuganira nawe horo ngwira kindu giothe gikoragwo na kianjiriria ni gikoragwo na gitagati ona kirikiro na riu ni ndona riu twakinya gitingo kana kirikiro hallelujah getha tukorwo tugitwarana nawe ni getha tukorwo tukiuganira nawe bye no tutanauganira nawe bye nyambe nguririkanie ni wega wambe urashikura mwana wa YouTube turaita Pacific Wave TV USA ni getha ukorwo wambere go subscribe no wega ukaigira kura ga subscribe ni getha hindi ciothe ona twathi live wa hinya kagengere kau wakorwo wambere gukorwo we notified na towe tu invite ginya ndo tatwendi na invite ginya family yanyu yothe na invite ginya family ya kazi na guka yanyu yothe othe mera maigire kure mwena wa Pacific Wave TV USA makora mara mbere go subscribe na kuhinya kagengere kau nigetha hindi ciothe twathi live wakorwo we mbere kumenya uguo ndingiriganirwo ati kana hihi nyambe nguririkanie bado gibindi giki gitu ni ko sponsored on Provincial Lands and Properties Limited na gakorwo ni kambuni rekwadagiria migunda kura mwena wa Kenya Matu Masinga bypass kundu wetata kivandini uguo ni wega ukorwo ukiananiria na Provincial Lands and Properties Limited na kora makora kura mwena wa Thika Claiborne Towers room number E9 na namba cia mone 0797331355 0797331355 mukoro mukiananiria na Provincial Lands and Properties Limited wewe regire kamugunda okone 50 by 100 makwadiri shiringi 250 na bado no urehe na installment ya meri 6 no kombo kaigira deposit ya shiringi 100 na kwa maundu mageka ati magathi sawa sawa nawe ndiregeria ukona kamugunda kana hihi no endaga hihi ukona ke atariki kuruke mwena wa Malindi kuri ando o mundu ni akona test yake riu ukikorwo na test yako le mwena wa Malindi Featherland Ventures Limited kabuni no ha ndu wa kuwe tondu tha ici turaria mena Amani Garden Malindi kuri migundo irathi na mbere na 100 by 100 makwadiri shiringi 250 imagine na bado wanaona no rehe na installment kana mari makaroka hora ka meri 6 uguo ukire kweka ni kuigira deposit ya shiringi 50 ugacoka kada icio ngi kaida kameri 6 uguo ri anaria na Featherland Ventures Limited eno ni kambuni ikore mwena wa Nyongo House first floor ile opposite main stage na no mahorere thimo nao 0798384040 0798384040 nego shokero rege 0798384040 anaria na Featherland Ventures Limited makoro magifaga umagufaga wega uyana kamugunda gaku tugacokeria gaigatho tutigiriganirwo ati bado mdosi vito etago carrier prestige no ni CEO na gwera wani mundu turoraga na njira njega wona tunarite oguo ana tuyaga ko oguo ndweciria ati niki nengai akagera he mundu ni oguo ari ni nyenda ko mo appreciate etageta carrier prestige na no murora nake tondu no mundu mwega na ni mundu tamburaga andu na ni mundu gwera ginya na support ga talent you never know ule igira kora mwana wa TikTok tamuroreta carrier prestige kora mwana wa Twitter ri etagwo carrier prestige ndaraiko rie kambuni yake ri ti Pacific Wave TV USA ukaigira mwana wa YouTube uka make sure wa subscribe kana atia ule igira gwera no mundu mane moka Pacific ndiwe siria kwena mundu ngibisha na ithuwe na niko gwera andu gacenjie don't do touch that career don't die na ndenda ku appreciate andu aria mokite na ndenda nawe urore mwena waku andu aria mokite taru ndona mundu raitata kuria Josephat alauga blessed sana na gono geraita Samson kirato alauga wanashonera mubamba muno na Moses gakuhe alauga hapo tuko chonjo sana mutikarige no Mururumo kana show ni Mururumo wa Kigooco na tukoragwo ku every Sunday Pacific time ni thaa cigana na mwe 7 na kona kore Kenyan time ukora ni 6 oguo we hindi ciothe every Sunday oko mwana wa Pacific tuko to by 7 tuko to be on na we kore mwana wa Kenya by 6 PM ugakorwo wiki
we tune in trauga show ni Mururumo wa Kigooco hii mwana waku urona atakore andu mekinyetie Yes, thank you Mr. Innocent. Yes. Thank you ni kuhea kamweketa gaka. Ngithona ni mandu makimenya ndio kuo. Yes, na guku gwakwa na kuone gukite andu. Kuna mundu witwo Irene Joki ucio ni aturumagirira muno. Ni mwiretu wa kirathimo araiga thanks for everything. Araiga murathimo he mundu witwo Jane Jerry. Na Jane igatiriri ati wonderful. Wow. Wonderful. Thank you. Akaiga but that group needs gender balancing. Muniite ni wakirishe. Oka kuita na tigiti goko du Kenya ne dio kana we Kenya okay ori okohota ogioka rucio ne wega tuna mundu gwitwo Bao Andrew Gakunyi Bansi Queen na wa muisho murata wako muno witagwo Pastor Sarah Excellent. Alright. Aroiga show iko poa na heka mwana kangi karata gaito nawe. Alright. Na karathime. Alright. Etagwo Simon Richo. Aroiga show no mare. Etagwo the short MC. Short the short man with the big voice. Yes. Wow, no muche kona kenya ko everything na dai waga takinya Bao. Yes. Bao theinie. Bao ego kora mwana Bao cio the. Kazi ni yake mathirefu ni moke. Kazi ni yake mathirefu ri. Makigo katutingira akara. Ni tuigira mwana acio rega tokota kibulisha muno. Thank you so much Mururumo Pacific Web TV. Riu ri kuri murata wakwa ri. Nere ikarite kahinda karaihu muno atari ahikania na atari ona mundu ore maragire kuhikania andu ni maragete no ti kurega no riu hari ungitumira the right process ri andu aria tumwena wa Kristiano no muhakogere the right process agwetha mundu kanitha-ini agweka hiki kanitha-ini riu murata wakwa ri atuige kanitha-ini athie karuciri na hwaini kuhoya Ngai ni ndirenda mundu hana hoyaga mwana ahoyaga mundu Riu aturaga thia kanitha-ini akaira Ngai ni ndirenda mundu hingura maitho aria ndarora ndeno no rikiki no kiria gutiri undu ureka atia gutiri undu uronia riu ri nake bado murata ungi wake muiritu ri nake bado aturathia kanitha onake ahoyaga nake eraga Jehova riu mundu ndakihana ngoro akamwira Jehova ni ndirenda njamba uhewa igego riakwa ina iciko ina icoka haria mbaru yakwa yaumire ri gutuika make rutwo mbaru-ini haria mbaru yakwa ri ni ngumenda ni ndiramikire mu ni ndirenda tukorwo twiki tunganisho hamwe riu maturaga uguo siku nenda siku rudi miaka ikahura iri miaka ikahura itatu miaka igathie ai no rikiki no rinai ai riu ri muthenya umwe ri no reke muthiete kanitha riu ri cagwo even in devotion ugeratie guruta kinya sacrifice gutiroka kaundu ukageri gwika kinya maundu mothe gutireka atia gutireka kaundu karaumira bado no rikiki muthenya umwe maumite evening devotion makeinuka kanitha maumite kanitha ri no igwa arahoya muthuri muiretu nake mwanake arahoya mutumia muriu akiuma na kou muriu tabebaga agiuka akirugama mbere ya uguo na wewe kwa nini msioane na agithie wewe na wewe kwa nini msioane Ngai agicokeri mahoya mayo hau macokeire hau as we talk thaa ici mirathimena twana tutatu Ngai ni mwega no bado mareo njira-ini ya gwetha kangi gakana riu ri taine Ngai atumirie muriu gucokia mahoya uguo Ngai no hothere anything aikone hothagira Elijah ihuru rikamurehera no ihuru rirendete nyama we muno imagine akarira ndukarie nyama iyo utwarira Elijah kwa njigua ari choma utwarira Elijah hari choma akarega choma no ya ihuru ritire ihuru imagine kana Ngai aba kurirugira ihone undu ucio no akirigithia tondu riri ta imagine mani choma uguo mani ihuru rikainire ndatware mzaeri aria ahurukite kuria ngurunga-ini undu wa magegania ta imagine uguo Ngai no hothere anything akona hotherie nginya muriu kuria kunina kana kunina giconoko kia cio ndamwira haha ri Ngai no hothere anything woka muturire-ini waku
Negi muno mwiroreri turaririkania tukamurikania uringi every Sunday nitukaga tuga Pacific time ni 7 am na kuria Kenyan time tuga ni 6 pm 6 pm ukakuwa tuned tukaikira guo kuria Kenya athina cara ugakorwo ikirite gathimu data mundu akaifa agakorwo akaringite wega nake guko Pacific ri andu wa wifi andu data duende live tufanye ile kitu tuende live ndo tumaligiwe wote Mungu anasaidia kwa hayo yote kweli. Nataka niwatambulishe nyinyi wote kwa sababu muko mzuri na napenda vile muko. My brother Favor, you know you are amazing by the way. You are so talented and you are going far. Rekigorathire. Receive. Let me shoot for you. Let me shoot for you. Yes. Thank you so much. Haya, toere ukuoneka ati au kiguo nigetha twendere uguo. Thank you mwiroreri wa Pacific Waves TV Seattle ni tondu wa utune every Sunday twacemania guku ngaya murathime kitagwo James Favor YouTube James Favor ciothe all my social handles James Favor. Wow, thank you. Ndakugeithia mwiroreri wa Pacific USA TV Geto Tabithuku YouTube Tabithuku Facebook Tabi Jerry TikTok Tabithuku ciothe Geto Tabithuku ngaya murathime muno ni kunyitanira hamwe na ithui. Mwiroreri na nitinie kioneki wa Mwangi wathani arogocwo thank you muno ni gutwirораgira guku Pacific Waves inyo muri andu afata mugituthikirie kigoco murathimagwo kuria kwa Facebook riu ndire kuona ni gugicoka ica ikuhe no YouTube njitagwo Sami Kioneki official tugathie kuria TikTok Sami Kioneki 254 yes yeah man God bless you negenaga rwimbo rwakurwa rwitagwo Kioneki no ta mutumia o hana rwimbo ru ni rwageniri murito negenaga we winaga hau ucangamukite ana tabithuku nyimbo ciaku ni cirani mathie ku ma subscribe magasubscribe kwa Pacific Waves ri magacoka magathie kwa YouTube gitu magagiturathima exactly tukenaga muno thank you so much Mr. Robert gwira guitarist taiwa na moru oyo wala ndiwe thaici ndiwe kia ngai ni aragutwara mbere mbere fio yes roreri Pacific Wave TV ndamugeithia haria muri YouTube ni Robert Guitarist Facebook ni Robert Githeji Mungu abariki. All right na ningacokeria ngai ngatho ni gukorwo tunyitanĩire nawe kumaria twanjĩrĩirie na nginya rĩu ndĩona nĩ kĩrĩkĩro njĩtagwo ta Innocent Falmen ni host wa show mũthĩ na mũharĩrĩri wa gĩbindi gĩkĩ etagwo Sami Morioki camerawoman etagwo Sherry Carol tugacokeria ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nao rĩu rĩ ndĩrenda ngũtige moko-inĩ mega ma Reverend Thoita CFF Church mwena wa Kent USA akorwo agĩkũrehera akorwo agĩkũrehera ndereti ĩgiĩ atĩ ndĩreka ni ndarega gucenjanĩrio muturire nigetha ukorwo githomithio kaundu gwiraga atiriri rĩrĩa ũraheo gwĩra everything no wega ku add value information thĩinĩ wa ũguo nĩgetha ũgakorwo wĩ mũndũ mũrũga mũndũ gũtuĩka mũgĩ nĩ mwĩke atĩa mũtare ũguo ũtangĩtarwo ndũngĩgĩa kĩ rĩu anointing ya Reverend Thoitari nĩ ndĩramenya nĩ gũkinyũkithia handũ nĩgetha ũrege gũcenjanĩrio mũtũrĩre thank you so much na kahinda kangĩ tũgacemania ndũkariganĩrwo gũ subscribe Pacific TV USA na tũgacokeria ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hau andũ arĩa othe matũma comment ngai amũrathime na request yanyu mwendelee gũtũma twĩ hamwe mũno wiki ĩno rĩ mũrathimwo kĩndũ gĩothe harĩa mũgũthiĩ na kĩndũ gĩothe mũgwĩka ngai amuonekanĩre kana atĩa thank you so much love you bye bye kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ kiugo kĩa muoyo tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo nake kiugo arĩ Ngai nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ wa Sunday ĩgũkinyagĩra kuma gũkũ Pacific Waves Television and Radio gũkũ Washington na Jesu nĩ mwathani marĩtwa makwa nĩ Reverend Anthony Thoita kuma CFF Kent
Nijue Ngai witũ nĩ agũtũrathima hamwe. Bwana atatubariki pamoja. Na arĩa mũrathikĩrĩria kuma East Africa, najua ni jioni huko na huku ni asubuhi ya Jumapili. Bwana awabariki. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũrega gũcenjanĩrio mũtũrĩre waku, kũrega gũcenjanĩrio destiny yaku. Na nĩ kiugo gĩthĩinĩ wa 1 Kings chapter 3. Na mũtũrĩre-inĩ mũndũ nĩ acenjagĩrio mũtũrĩre, ũkaga gũikara ũrĩa Ngai abangĩte wĩikare, ũgaikara mũndũ ũngĩ. Warĩ mũndũ mũrathime, ũgaikara ũtanyitĩte kĩrathimo kĩrĩa Ngai athanĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Kiugo kiuga thĩinĩ wa Psalms 39 atĩ o mũndũ mũtũrĩre ũrĩa agatũra warĩ mwandĩke ibuku-inĩ, maũndũ marĩa ũkagerera. Ngai akĩra Jeremia, ona ũtarĩ ũragĩa nda ya mamu wanyu nĩ ndakũĩ na nĩ ndagũcagũrĩte. I had appointed you as a prophet over the nations, na igũrũ rĩa kingdoms, na nigetha ũmomore, na nigetha ũmunye, na nigetha wake na ũhande kĩrĩa gĩ gĩakwa. So nĩ wega kũmenya mũtũrĩre-inĩ Ngai no akorwo akũrathimĩte na kĩrathimo kĩnene, no katikati ya safari yako ũgĩe na gũcenjanĩrio kana kũgĩe na ataki ya mũtũrĩre, wage gũkinyanĩra kĩrĩa Ngai endete ũkinyanĩre. Na rũgano rũu ndĩrenda gũthoma nĩ igerio rĩa mbere rĩa mũthamaki Suleiman. Suleiman nĩ ndungata ya Ngai, mũthamaki ũrĩa wendete Ngai, ũrĩa wokire after the King David mũrũwe. Na rĩrĩa arutire thabihu mbere ya Ngai, Mwathani akĩmwĩra nĩkĩ akwenda amũhe, na ahoire ũgĩ ena discerning heart. Na rĩu Solomon ahoya ũgĩ tondũ Ngai nĩ amwendete na akĩendete Ngai. Rĩrĩa athire akĩruta magongona 1000 burnt offerings, ũtukũ ũcio Mwathani akĩmwĩra na njĩra ya kĩroto, akĩmwĩra nĩkĩ ũkwenda ngũhe, igũrũ na thĩ nĩ ciakwa. Na kwa hivyo rĩrĩa Solomon ahirwo ũgĩ, test yake ya mbere yarĩ ya atumia erĩ mokire kũrĩ we. Nĩ kwenda tũthome ciugo icio, na Ngai akĩmũhũthĩra na njĩra nene kũhĩtũkĩra ũgĩ ũrĩa amũhete, na akĩhota gũtaũkwo ũrĩa kwagĩrĩire na gũtua cira ũrĩa kwagĩrĩire. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 1 Kings, Wafalme wa kwanza Wafalme wa kwanza 3 na mstari wa 16. Hapo ndipo tutakaposoma. The Bible says, right about then 2 prostitutes approached the king and requested an audience with him. One woman said, Your Majesty, this woman and I live in the same house. I gave birth to a child while she was in the house. 3 days later, this woman also gave birth. We lived alone there. There was nobody else with us in the house. It was just the two of us. This woman's son died overnight because she laid on top of him. She got up in the middle of the night, took my son from me while your servant was asleep. He took my son from me while your servant was asleep. Huyu mtoto alichukuliwa kwake akiwa hai sasa, akiwa amelala, and laid him to her breast after laying her dead son next to me. Kwa hivyo kila huyu mama alifanya, walikuwa wanalala pamoja, na ni kwamba walipata watoto pamoja. Unajua watoto wadogo wanafanana. Kwa hivyo wakati usiku amelala, huyu mmoja ambaye alilalia mtoto wake akaaga. It's funny kwa sababu si kawaida kuona mama mtoto akilalia mtoto na anakufa. Wamama wako na chemistry ya kumanuva na mtoto. Hata wanaweza kuelewa hisia za mtoto. Lakini ni jambo tunaweza kujifundisha nalo siku hii ya leo. Kwa hivyo mmoja akalalia mtoto wake akafa, na alipogundua mwenzake amelala usiku, akaenda akachukua yule mtoto wake amekufa, akamweka kifuani mwake yule mwenzake. Alafu akachukua mtoto wa mwenzake akalala na yeye, ama akalala akamchukua kama ni wake. The next morning, verse 21, I got up to nurse my son and he was dead. Sasa huyu ni yule anastaki. Rĩu niĩ ndokĩra kũhe kana gakwa kana kuongithia kana gakwa, ngĩona kana gakwa nĩ gakuũ. Hivyo ndivyo anavyosema. But when I examined him carefully in the light of the day, na nikitaka ushike hapo, rĩrĩa ndarorire mwana ũcio wega ũtheri-inĩ wa mũthenya, kwa sababu hiyo ndio kitu tunafaa tupokee katika jina la Yesu Kristo.
Ngai atuhe discerning heart kurora maundu wega ukarora muturire waku wega ukona uyu tinie hivi sivyo ninafaa niwe tiguo mwathani na nyumirira na kiroto muturire wako kihana matimo maundu maria dana heo prophetically this shall be you. I am seeing a different person. Oi no kiugo kia Ngai gikauga utheri ugiuka wa muthenya nuru ya mchana ikakuja akifara wega na ni gwenda tugie na andu muturire-ini itu tutaretekera guikara in the comfort zone guikara maundu kionaga tiguo maundu magio ni guikara iguru riaku kana mwana waku mwana uria waciarite mwana wakuraga wega mwana wonekaga na destiny nene mwana wonekaga no tuike mundu mwe wa bata no athie kuraihu ukona uri mwe muturire wambiriria guthie down ugacutherio kona uyu ti uria ndonete tiwe mwana uria Ngai ahete ni wega kugia na utheri ucio utheri ukimutherera rucini ndahoya uthererwo ni utheri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nduma ya kugiria tuone maundu magika uria matagiriire yehere kiugo kia Ngai kiugaga utheri wa Ngai ugaruraga nduma yitu igatuika utheri. The light of God changes our darkness into light. So maandiko makauga atiriri aya then nalipo amuka, but when I examined him carefully in the light of the day, he turned out not to be my son whom I had born. Akiona mwana ucio ti uria aciarite oguo ri agigethie kwe muthamaki nigetha orie kirira kuma kwe muthamaki tondu arorire akiona tiwe mwana uria ndaciarite na uyu ni mukuo already ahetwo mwana uria mukuo muturire no ucenjanio ukona maundu maya timo ndonete wira toyo ni tiguo ndonete ngiiga biashara teno tio ndonete ngiiga kihiko ta giki ni tikio ndonete tiguo ndu uria Ngai ahaririirie kumekuwa na evil exchange leo magigethie mbere ya muthamaki kiugo giko gatiriri hau First Kings chapter 1 First King athamaki wa mbere ithatu kwambiriria hau ithathatu niho tuguthomaga rugano ruu na riu magigethie kwe muthamaki na ke muthamaki Suleiman ni muthamaki wi Suleiman maandiko makauga atiriri ndipo verse 12 sorry not verse 12 the Bible says in verse 21 and when I rose in the morning to give my child sack, behold it was dead, but when I had considered in the morning, behold it was not my son which I did bear. And the other woman said, nay, but the living is my son, but the dead is thy son. Ukigenda guthuburana riria ariaraizire akiona mwana wake uyu aneo akuite ti wake akirega agicokerio ria nake uria akiuga aca uyu wi muoyo niwe wakwa magikararania gwa kahinda. Lakini the Bible says yule wa kwanza akasisitiza, hapana, mwana aliyekufa ni wako, aliye hai ni wangu. Hivyo ndivyo walivyobishana mbele ya mfalme. Mfalme akasema, huyu anasema mwanangu ndiye aliye hai. Ime mbele ya muthamaki Suleiman. No muthi ni gwenda utware cira waku mbele ya Ngai. Niwe muthamaki uria turathie kuri we umuthi nigetha twitie kihoto gitu kiria githakitwo nakio, kihoto gitu kiria kiruitwo nakio ni thu. Magithie gwe Suleiman na Biblia ikauga atiriri riu ri muthamaki akiuga, huyu anasema mwanangu aliye hai ndiye huyu na aliyekufa ndiye mwanao. Madam yule anasema hapana, aliyekufa ni wako na aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteni upanga. Basi wakamletea mfalme upanga. Ndipo mfalme akatoa amri, mkata mtoto aliye hai vipande viwili, mpe huyu nusu na mwingine nusu. Hiyo ni hekima. Ucio ni ugi warutire wira nigetha ahote gukurana no mwene mwana. Amen. Mwanamke ambaye mwanawe alikuwa hai akajawa na huruma kwa ajili ya mwanawe na kumwambia mfalme, tafadhali bwana wangu mpe yeye mtoto aliye hai, usimuue. Lakini yule mwanamke mwingine akasema, mkate vipande viwili, asiwe wangu au wake. Kisha mfalme akatoa uamuzi wake, mpeni mama wa kwanza mtoto aliye hai, msimuue, ndiye mama yake. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Muthamaki akitua cira na kihoto, akimenya tondu riria mathire kwe muthamaki uyu wa kuithitie mwana
augire reke atinio riria muthamaki etirie banga nigetha tuithanie cira nake uyu mwene mwana akĩigua tha cia mwana akiuga kaba ikare nake ndimuonage muoyo kana atura muoyo ona okorwo ndaguka moko-inĩ makwa. Muthamaki agĩkũrana ucio niwe wari mwene mwana. Ngwenda kuga atiriri mahinda maya Ngai witũ nĩ agũtua cira igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ĩrĩa thũ ĩrenda gũtũcenjanĩria. He kiugo maandĩko maragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo ũhoro wa mũndũ ũmwe wa Ngai wathire mũgũnda-inĩ wake akĩhanda mbeũ njega no ũtukũ rĩrĩa ndungata ciakomete. The Bible says thũ ĩgĩũka ĩkĩhanda thawani. Na rĩu rĩ mathiĩ kwĩ mwene mũgũnda mamũragia ũndũ ũyũ ũhanĩkire rĩ, when did this happen? Akĩrwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makomete. Thĩinĩ wa Mathayo nĩ kwenda tuone ciugo icio tondũ tũigua atĩrĩrĩ mũtumia ũcio acenjanĩirio mwana rĩrĩa akomete wakati alipokuwa amelala. Amen. Biblia inasema hivi thĩinĩ wa Mathayo 13 Matthew 13 verse 24, another parable, that is Matthew 13. He put forth unto them, saying, the kingdom of heaven is likened unto a man who sowed good seed in his field. Good seed, mutorera mwega. Good seed, mwana mwega. Good seed, maundu mega, kihiko kiega. Mwathani akĩheana mũfano wati uthamaki wa Ngai ukahananio na mũndũ ũmwe wathire kũhanda mbegũ njega mũgũnda-inĩ wake. Athire kũhanda mbegũ njega. Amen. Agĩtwarĩ na mũtũrĩre mwega. Agĩtwarĩ na kĩgongona kĩega. Agĩtwarĩ na cioneki njega. Gwathire atĩa? Nĩ atĩa gwathire? Nĩguo ndĩrenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuthiĩ kũrĩ Mwathani nĩgetha atue cira igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũcenjanĩirio na tũrega gũcenjanĩrio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũtumia ũyũ wendaga gũcenjania mwana ekaga ũguo tondũ ũyũ ũngĩ nĩ akomete. Rĩrĩa arĩ toro nĩguo acenjanĩirio na nĩngwenda twarahũke kuma toro-inĩ ũrĩa andũ makomete magacenjanagĩrio cioneki ciao, magacenjanagĩrio destiny ciao, magacenjanagĩrio mĩtũrĩre yao, magacenjanagĩrio ihiko ciao tondu ithwiceraga thĩrĩa mũndũ akoma. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ ũyũ ahandaga mbegũ njega andũ makoma rĩ Biblia inasema hivi, but when men slept, verse 25 of Matthew 13, his enemy came and sowed tares among the wheat and went away. Wakati watu walilala adui akakuja akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Ndio nĩkĩ kĩhandĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ gĩtarĩ kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Ndio nĩkĩ kĩhandĩtwo gĩtarĩ kĩa Ngai mũtũrĩre wa mwana waku. Mwana waku ndanyuaga ndawa rĩu nĩ anyuaga. Ndarĩ mũrebi nĩ atuĩkire mũrebi. Na nĩ wonaga nĩma ũyũ tiwe mwana ũrĩa ndarerire ũnini-inĩ wake. Mwana ũrĩa wathomaga verses Sunday school. Mwana ũrĩa waheanaga tũrũgano Sunday school. Mwana ũrĩa watongoragia ciana iria ingĩ maũndũ-inĩ mega. Rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna mwĩhoko. No wĩre Mwathani njokeria mwana wakwa ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria. Njokeria mũtũrĩre wakwa ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria. Njokeria gĩkeno gĩakwa kĩrĩa kĩarĩ kĩambĩrĩria. Tondũ na gĩkeno no kĩiywo. Warĩ mũndũ mũkeni. Warĩ mũndũ wa gũcanjamũka. No ũmũthĩ ũyũ ona ũngĩgeria ndũhotaga gũkena nĩ tondũ wacenjanĩrio gĩkeno gĩaku na kĩeha. Kwĩna kĩmwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, usiku watu walipolala adui akakuja akapanda magugu. So the servant of the householder came and said unto him, Sir, did you not sow good seed in the field? Where did the tares came from? Watumishi wakamwambia hivyo, si ulipanda mbegu mzuri shambani mwako, magugu yametoka wapi? Akawaambia, and he said to them, an enemy has done this. Adui amefanya hivyo. Amefanya hivi. Ni kurageire na maundu maya murona. Maundu magi wakati unaona ndoto zingine baya, ndoto bovu. Ndoto ukiingia katika shida, ukianguka kwa shimo, ukikibizwa,
Alafu hatimaye unaona hiyo mambo imetokea kwa maisha ya kawaida. It is an attack. Ni kuonyeshwa kuna vita ya kiroho katika maisha yako, na sasa imetimia mambo ulioonyeshwa. Mchana wa leo na jioni ya leo na tangaza haya mambo yote, Bwana ataturejesea hatima yetu. Bwana ataturejesea maisha ya uhalisi iliyo yetu. Biblia inasema katika hiyo the same scripture, basi wakaona ya kwamba adui amefanya hivyo. They were told, the enemy, while men slept, his enemy came and sowed the tears. Leo tuamuke katika jina la Yesu Kristo na tukatae kubadilishiwa. Mahali umebadilishiwa maisha yako, mahali umebadilishiwa ndoa yako, mahali umebadilishiwa baraka ya watoto wako, ukatae katika jina la Yesu. Wele mwathani ni ndarega gucenjanĩrio ona ciana iria nyitetwo. Napenda neno lililo katika Isaiah 49 and verse 25. The Bible says, even those who are captives of the tyranny, even the captives of the giant, they shall be delivered. Nimegũkũrwo. Ona arĩa manyitetwo nĩ arĩa marĩ na hinya takarau nimegũtunyũkithio. Ũguo nĩguo Jehova arauga. Nĩkwenda tuone kiugo kĩu. Gũtiramakania kũrĩa manyitetwo na gũtiramakania mathiĩte level igana atĩa kũrĩa manyitetwo mĩgwate. Mwathani arauga na hinya wa kũmatunyũkithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩake itheru. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Isaiah 49. Hallelujah. Amini Bwana mchana wa leo. Amini Bwana arejeshe maisha yako. Amini Bwana arejeshe ndoa yako. Amini Bwana akurejeshe furaha yako. Furaha ni dawa ya moyo. Gĩkeno nĩ dawa. Kwa hivyo wakati unasikia moyo wako umejaa huzuni, wale mundu mwekeneri, ni is an attack. Ukataa maisha hayo, uambie Bwana. Kumbuka Daudi wakati alipopitia dhambi katika Psalms 51, aliomba Mungu, restore unto me the joy of my salvation. Amen. Jokeria gĩkeno kĩa ũhonokio. Ile furaha nilikuwa nayo katika kukutumikia. Ile furaha nilikuwa nayo katika kutafuta uso wako na katika kufanya kazi yako. Bwana nirejeshe. Je, ni kitu gani umebadilishiwa? Nikiocenjanĩirio leo katika jina la Yesu Kristo na urejeshewe in Jesus name. The Bible says in Isaiah 49 and verse 25, thus says the Lord, even the captives of the mighty shall be taken away, and the prey of the terrible shall be delivered. For I will contend with them, him that contend with you, and I will save your children. Hivi ndivyo Bwana asemavyo. Na mateka waliochukuliwa kutoka kwa mashujaa watachukuliwa kutoka kwa mashujaa, na nyara zitapokonywa kutoka kwa watu wakali. Nitashindana na wale wanaoshindana nawe, nami nitawaokoa watoto wako. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema. Wale wametekwa, wale wameshikwa, hata na walio na nguvu, Bwana anasema nitawaokoa. Nitawaokoa. I will save them. I am the one who will save your children. Haijalishi wameenda kiwango gani, haijalishi how far they have gone in darkness, the Lord says I am able to deliver them. Nitawakoboa, nitawarejesha. He's a God of restoration. Amesema katika neno lake, I will restore unto you the years the cankerworms ate, the years the caterpillar ate. Miaka yako ya maumivu, miaka yako iliyoibiwa na adui, Bwana anasema I shall restore unto you. May you expect from the Lord today the restoration from above, the healing from above. Whatever has been exchanged, chochote umebadilishiwa, Mungu akurejeshe kwa sababu yeye ni Bwana. Suleiman aliongea kuhusu hivyo moja aliyoiona, akasema naam. Amen. Na nikitaka tumalize na hilo neno. Alipoona hivyo ni kwamba ameona the princess walking on the feet, wakati the slaves. This is an evil. He's saying, I have seen evil under the sun. Kuna evil katika ulimwengu huu tuko. Na hii hivyo ndio tunataka kutangaza this era ambayo inaonekana hiyo itoke katika jina la Yesu, itoke katika maisha yetu, itoke katika ndoa zetu. This is an era. Hiyo kitu naona si sawa. It's an evil. Suleiman anaongea hivi katika Ecclesiastes 10 from verse 5 to 9. There is an evil I have seen under the sun, the sort of an error
the license from Marura. Fools are put in many high positions, where the rich occupy the low ones. I have seen slaves on horseback, while princes go on foot like slaves. Princes, they are walking like slaves. They were supposed to be on the horses, but the fools have taken many high positions. Tumekataa katika jina la Yesu. Sulaiman anasema it's an error, it is an evil, and we refuse the evil in Jesus' name. We are declaring the deliverance from above today. The Bible says upon Mount Zion there shall be deliverance. Netwarega gucenjanĩrio ciana citũ. Ciana citũ nĩ ikũgĩa na ihiko. Ciana citũ nĩ igũtherema. Ciana citũ nĩ igatuĩka andũ anene. They will become princes. They will become leaders in our generation. In the name of Jesus. Father, we give you praise. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Mwathani nĩndoka mbere yaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wothe waigua kiugo gĩkĩ Ngai. Ũrĩa mũtumia ũyũ athereirwo nĩ ũtheri, akimenya mwana ũrĩa acenjanĩirio tiwe wake na agĩetha kĩhoto gĩake. Mwathani, ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, ũtheri waku ũtherere andũ aya maigua kiugo gĩkĩ. Torĩa Ayubu augaga atĩ matukũ marĩa ũtheri waku warĩ igũrũ rĩakwa ndatuĩkanagia nduma-inĩ tarĩ ũtheri. Mwathani nĩ ndadeclare thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru mathererwo nĩ ũtheri Ngai, maume toro-inĩ Mwathani na marege kĩrĩa macenjanĩirio, mũtũrĩre ũrĩa macenjanĩirio maũrege, moe mũtũrĩre ũrĩa ũrĩ wao kuma kĩambĩrĩria, kĩrĩa wandicainĩte kuma kĩambĩrĩria, ũrĩa watuĩte mũirĩtu ũyũ nĩ agatuĩka kuma kĩambĩrĩria, ũndũ ũcio ũrokinyanĩra, na nĩ ndaregana ũrĩa thũ ĩbangĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Ngai ma establish marũgamie no mahande kĩrĩa ũrenda matuĩke, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa, nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagana twacokia ngatho. Amen.